Kawangware Satellite County ya Nairobi nikuo turacemania na James Mugo mwanake wa ukuru wa miaka 24 mwendia wa thubu wa maitura riri. Thubu uria utumite atuike kirorerwa amu arikia kwamukira muguri na wikira gifuyo-ini. Ahuraga akiwikagia iguru akiuga managi maya nimo magucagiriria aguri yake amu ni mendete kwirorera riria marenyuira thubu wao. Akanyita kagabia tubu agaiki iguru uguo akanyita kagabia tubu ngimwira njikira thubu basi na niwe ni kumaka akiwa ni kothi na ngimwira ni ta kothi ire yakwa ya gucora ndakirora ngona ta kingigwa ngamwira kagitangi gitiragwa ani ajangire muno na ngarigwo ni ati areka muno no ni nyonete ni kihewe nakio hiti mithaiga no mundu wa kihurite thubu muno andikirwo haha tukiona nake iria andikirwo ri akabikura thubu ikagi iguru abikura thubu ikagi iguru ri na ni ndakwa thubu ria kinya ndaiki iguru ri gakawa mutoro-ini uyu ona customer mwe marega kunyua ikabidi waite thabie fuyu ngodi meke ringi mundu cia akanjira we ndungihota kuhura uyu uhura mundu ikarangite thubu-ini kana master na rimwe ngitiga tondu nire anga ndirathukia wira tondu eko karakigwa mutoro ngaita thubu ucio ri ndigaikagia iguru undu gatangiroteti uria ndaiki no we ucoka gaikarite ko ciara ciakwa ciuko uria ciebangire cigikambatia uguo ciguko cikarite cigikanyita ko tiri undu ge ucenjike iguru kana ona ngimenya ni karathiunguka ni njenjai na guoko gwakwa amenda ikiguru gathiunguke. Ndukoretwo wi undu muhuthu kugacirithia taranda ino amu ambiriirie kwiruta miaka 3 mihituku no ngumo yake iraumanire na nenda cia ukinyaniria thutha wake kuoywo mbica akienderia aguri. Ndona ngioya video ya kanyamu kau ndowete kangi mbere tene na kari thimu-ini no ni ndona kaundu nomo toni ni njui ru ni ndona kaundu nomo status ni ciakwa ngigaikia ndagaikia ri muritu mwe dancer yakwa ni nyinaga akwe dancer yakwa ane akona TikTok yake na ndimenyekane aiki TikTok after thiku iria akihurira thimu akinjira we Mugo onetega video yakuraga tirendete TikTok. Kuringana na uria wandikite Mugo arauga ona biacara yake ni kinyeirwo ni cama wa ngumo yake. Wona managi mama makiuta ho uguo ri ni kwenda wira wake tondu yake ni awendete muno na ngoro yake yothe kuma kambie guthi social media ninyonete ugaruruku muno tondu ndiraurwo ni customer nyingi ngina cigithurai wewe mundu kwira ararutira wira githurai no ikara na guku thiru kwa akihetukira haha no nginya ukia kinyuaga thubu no kanyuaga thubu ndekona mbere endagio haha na ndaigwo kiuga ni winaga ta tuhutirie rumwe rwa nyimbo iria winite ugoka junior kwaria sara ruku we mundu wothe wa ruthiomi ruru gai mundu akua agarurukaga gatuika kindu kiega ta thahabu aciari na arata nie ni ndehoya undeithie na munjagire ndi muoyo nyona ina munjerere ndi muoyo kava mugathi kana ikonia. Ni muini uriku ungienda gukorwo mukinyitanira nake muini-ini waku? Muini uria ngondiririirie muno gwika nake collabo ni Gathe wa Njeri gitumi ni endandi wakwa wa wini na nyimbo ciake ni njiguaga cina mataro marikiru muno na ni ari ngoro njega muno. Oho Mugo ndanaga ciugo cia bata kuri andu ethi no nyumireirie mbeu njithi ndimwire kiri areka ekage na ngoro imwe na ekage na gikeno kiingi muno na akwe mundu wa kumiriria tondu o andu ni hakwa challenging cia no tangiumiriria ndungikinyanira uria wendaga to eko gabu kau ni kagwaga ngia kumiriria ngiuga ndikahura ringi tengio ndingire haha. Ni kothi Mugo wa Nduro rauga no we uyurie koragwo igithie na mbere akiuga na agithingiriria ati he bata mundu riria kuruta wira akaurutaga na ngoro imwe na erutire amutawe ndoi ati gibiu giki nikio gikamuhe ngumo thi yothe handu yaruma. Ngiribotera Inooro TV kuma Satellite Kawangware muciĩ munene wa Nairobi. Isagwo Jenga Wambui.